agocwo nĩ mũthenya ũngĩ mwega tukĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha tũmwambararie na tũmũtĩe, na nĩ wega gũikara wĩ free. Mwathani arogocwo. Nĩ wega gũikara wĩ nĩgetha Ngai ahote kũingĩra kũrĩa guothe wĩka atĩa wĩrekererie. Mwathani arogocwo. Tũkwenda kũhingũra gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na kũinĩra Mwathani rwĩmbo namba 12 iria njerũ na namba 10 iria ngũrũ. Kwaya ĩngĩtũtongoria no gũkorwo gwĩ kwega nĩgetha tũthiĩ wega. Ciugo citũ cia gũtongoria. Nĩkĩ ngũthukĩra Jehova nakĩo? Nĩ ũndũ wa wega wake wothe ũrĩa anjĩkĩte. Nĩ kuoya nguoya gĩkombe kĩrĩa kĩa ũhonokio, thathaie rĩĩtwa rĩa Jehova. Rekei tũhoe. Jehova Ngai mwega na mũtugi, nĩ rũciinĩ rũngĩ rwega Ngai witũ twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, tukienda Ngai witũ gũkũgoca na gũkwambararia na gũkũnenehia nĩ ũndũ wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi mũingĩ. Rũciinĩ rũrũ Mwathani nĩ ũtũiguĩrĩire tha na ũgatũtuga na ũtugi mũnene Ngai witũ, tũtangĩhota gũtugwo nĩ mũndũ wa mũhuro wa riũa. Kuona Ngai witũ nĩ ũtwarahũrĩte na ũgatũhe muoyo Mwathani, ona ũgatũhe Ngai witũ mwĩto wa gũka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Ngai mwega. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho na gũgũtĩĩa mũno Mwathani, ona gũkwĩra Ngai witũ nĩ wagĩrĩire Mwathani mwega. Nĩ wega Ngai witũ nĩ o ũmwe witũ wĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani mwega. Nĩ tũkwenda Ngai witũ kũhoya presence yaku ikorwo ri hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha Ngai witũ ũrĩa wothe twĩka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Ngai witũ ũtuĩke wa kũrehe ũgoci harĩ we Mwathani,
na ithuĩ tũtuĩke a kwamũkĩra kĩrathimo kuma kũrĩ we mũthamaki mwega. Ũndũ o wothe Ngai witũ ũngĩũka Mwathani kĩnyume na Ngai witũ na wendi waku Mwathani, nĩtũkwenda kũũrega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na rĩu Mwathani Ngai witũ tũkahoya Mwathani guoko gwaku Ngai witũ gũtũnyite mũgwate mũthamaki Ngai mwega, nĩgetha tũtuĩke Ngai witũ a gwĩka o kũringana na wendi waku Mwathani. Mwathani tũgĩkũinĩra, tũgĩkũgoca, tũgĩkwambararia Ngai witũ, na tũkũigua kiugo gĩaku Mwathani mwega. Itikĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani mwega. Mwathani twahera mehia maitũ Jehova, nĩgetha Ngai witũ ũgĩe na gĩikaro thĩinĩ witũ, na nĩgetha Mwathani Jehova Ngai tuĩke kũringana na wendi waku Mwathani. Nĩtwahoya na nĩtwetĩkia nĩwaigua mahoya maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũkwenda gwĩta andũ a praise and worship nĩgetha matũtongorie hau hangĩ. Mwathani agocwo. Praise God. Nĩinda rĩngĩ rĩa kũgoca Mwathani, tũhũrei makobi. Hallelujah. Hallelujah, makobi. Yeah.
Tuhitha muhitho-ini uria utangikinyirika netho nitwagotea ni tondu nitugukwihoka ni tondu ni ugutuhitha muthamaki na mathina maitu ni ugutuhithira ni tondu we wi mwihokeku na wi mutugi nitwakwambararia rucini rwa umuthi nitwatia ritwa riaku Ngai nitwaiga wi mwega Ngai witu wi kihoti ni tondu we wi hinya gutiri hinya ukirite ucio waku nitwagotea rucini rwa umuthi nitwakwenda itha maroho maitu turenda kuga wi Ngai mwihoka kwingiro-ini ciothe nitwagutea Ngai nitwagutea Mwathani nitwagutea Ngai nitwagutea rucini rwa umuthi nitwagutea kihoti wothe nitwagutea ni tondu we wagiriire kugocwo wagiriire guteo wagiriire. Thank you Jesus. We mutheru Ngai we mutheru rucini rwa umuthi we mutheru Ngai Oh
kihoti wa mothe nawagĩrĩire Ngai nawagĩrĩire Mwathani unastahili sifa na utukufu wewe Ngai mahinda-inĩ mothe tũrenda kuga wewe Ngai mũnene na gũtirĩ Ngai ũkĩhana tawe nĩtwagũthathaiya rũciinĩ rwa ũmũthĩ unastahili sifa na utukufu nĩ wega kihoti wa mothe nĩtwagũthathaiya wewe Ngai Rũciinĩ rwega nĩ tũgũthathaiya rĩĩtwa rĩaku Ngai tukauga nĩ wagĩrĩire nĩ amu we nĩ ũiyũirwo nĩ hinya na ũhoti na nĩ wagĩrĩire kũgocagwo mahinda me mothe na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa watũmbire ũkĩũmba mũndũ nĩguo akũgocage Mwathani twakũhoya rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũrona twagĩrĩire ũgoci witũ ũgũkinyĩre wĩgĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ amũkĩra ngumo Mwathani we wĩ mũtheru we wĩ mũtheru we wĩ mũtheru Ngai ithe wa mbũtũ Ngai ũtũũraga tene na tene we mũmbi wa igũrũ na thĩ Ngai witũ wa kũndũ guothe we ũringaga ciama na morirũ we ũtũtũũragia muoyo we ũtũmaga tũtũũre Ngai we ũtũheaga gĩa kũrĩa we ũtũtũũragia muoyo we ũtũhonagia mĩrimũ we ũtwambararagia we ũtũtũgagĩria Mwathani nĩ twakũgatha rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ amũkĩra ngumo na ũgoci Jehova nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ ũtwĩkĩte Ngai nĩkĩo twagũthathaiya nĩkĩo tuga nĩ wagĩrĩire Ngai tũkenyihia mũno magũrũ-inĩ maku rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ korwo wona twagĩrĩire Mwathani tũgũthathaiye Ngai wamũkĩre Mwathani kuma tũnua-inĩ twitũ kuma ngoro-inĩ citũ kuma meciria-inĩ maitũ ona kuma mĩĩrĩ-inĩ itũ Ngai tũkũgoce na tũgũthathaiye na tũgũkenie Mwathani mwega nĩ tũgũka harĩwe Mwathani tũkĩhera mawĩhia maitũ Ngai kuona atĩ Jehova maita maingĩ na maingĩ nĩ ũkoraga tũnyihĩirwo nĩ wega waku o kuma o kĩambĩrĩria Ngai nĩ twĩkĩte maũndũ marĩa matarĩ ma gũgũkenia Ngai na tũkiuga tũtiĩhĩtie Mwathani tũgũkwĩhenia tũngĩhenia ona tũgagũtua wa maheni Ngai na rĩu nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ Mwathani thuthuria ngoro citũ o mũndũ wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai ũtũiguĩre tha Ngai ũtũhonokie Mwathani na ũtũme ũthiũ witũ waku Mwathani ũtwarĩre na ũtwerekere Ngai na ũtũiguĩre tha Jehova o mũndũ na rita rĩake Ngai na nĩguo tuone ũhonokania waku mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai nĩ twahehenjeka harĩwe Mwathani nĩ twenyihia harĩwe Jehova ũtheri waku ũrotwarĩra Mwathani gatũrũme ka Ngai karĩa gatheragia wĩhia wa kĩrĩndĩ twagũthaitha Ngai ũtũtherie ũtũtue Mwathani andũ magĩrĩkĩire no ũndũ wa tha na wendo waku Ngai mwega na mũthingu twagũcokeria ngatho nĩ mawĩko maku mega marĩa wĩkĩte bũrũri-inĩ ũyũ Ngai marĩa wĩkĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova ona Mwathani tũngĩrũthĩrĩria na maitho maitũ ma mwĩrĩ na ma kĩroho no tũkuona wega waku Ngai ũtũkinyĩirie nĩ ũndũ wa gũtũiga muoyo Ngai
amukira ngatho citu ni undu wa gutuhe methenya wa umuthi amukira ngatho citu ni undu wa gutuhe guikara kuria tuikaraga amukira ngatho citu Ngai ni undu wa gutuhe irio cia kuria na mai ma kunyua amukira ngatho citu Ngai ni undu wa gutuhe micie Mwathani ugaturathima na ciana na atumia na athuri na aria tuikaraga nao kuu Ngai amukira ngatho citu Mwathani ni undu wa guturia thi Mwathani owe wa miumbire Mwathani ugikira gitina kia mai iguru eikarage mai iguru Jehova na ni umituragia indo ciothe imuoyo ituraga ni undu waku Ngai amukira ngatho citu Mwathani twatiagite o mundu na gitumi giake na rita riake undu wa gucokeria ngatho ni undu wa maiko maku mega Ngai amukira ngatho citu ni twauga ni wega Ngai ni twakugatha ni twakugathiriria ni utwikite wega Jehova ni tukenetie Mwathani na gatwika maundu mega Ngai ni atia tukigucokeria ngatho Mwathani ni ki Mwathani tungiguthukira nakio niguo tuge ni wega Ngai no twandireira na migambo itu na ngoro citu na mere itu na meciria maitu gukwira Ngai ni utwikite wega ni thengio Mwathani mwega rucini ruru rwa muthi ni tukite nyumba-ini yaku Ngai na tukite Mwathani tuvataritio niwe tuvataritio ni kuona uthio waku Ngai kiroko kia umuthi ngoro citu ni inyotete ona ikahutira uhoro uyu wa muoyo Mwathani ne tutigiairirwo Mwathani ne tunyihanyiheirwo Mwathani ni wega waku Ngai tukite harwe Jehova rucini ruru na niguo Mwathani utuhunie niguo Mwathani utuyuririe niguo Mwathani utwikire wega waku rucini ruru rwa umuthi Mwathani twahoya Ngai ngoro ya mundu wothe wigikaro giki Ngai otuire na matua make ati ni aguka thiini wa nyumba ino Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tukwenyihitie twaguthaitha arehonera kirathimo kiria kiumanaga na nyumba yaku Ngai na kiria kiumanaga na kuriwe thiini wa ritwa riaku tukarehe micii itu Mwathani iria tumire na kuriwe kuu Mwathani tumite gutiganite no gaturathimira kuo Ngai no kiuga tuikarage kuo Ngai no wathiriire ati ni kuo turia kuo Ngai ni twahe mirehe na kuriwe Ngai mwega na muthingu ririkana micii Mwathani ina maundu ngurani ibataritio niwe Ngai ririkana muthuri ririkana mutumia aria maikaraganagia na kuu Mwathani na ciana ona andu aria tuhete Mwathani aria twetainwo no twahoya thayo waku Ngai uronekaga micii-ini yo thiini wa ritwa riaku Ngai na niguo cikaro icio itwike cia kugocagirwo Ngai cia gutuma ciana ikure ona ithuĩ tugaikaraga kuu twina thayo Ngai o twetereire muhonokia twakehoya Mwathani cikaro icio Ngai ikairathimwo niwe rathima micii o mucii wa ndungata ciaku na niguo Mwathani wega waku Ngai wonekage kuo Jehova mwega mabatara maria mari thiini wa micii Mwathani we ni wohingagia mabatara maitu mothe Ngai we ni wotuturagia muoyo urotuhingiria ni undu wa tha ciaku Ngai mwega tukaririkana Mwathani micii yo Mwathani kwenda andu mathinikite manyamarure micii yo kuri andu mena ndwari Ngai we niwe muhonia umuhonania na undu wa mitunde ria wahurirwo Ngai tugetikia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thiini wa kigongona-ini giki muthenya wa umuthi ta ndungata ciaku Ngai ati ni ukuhonania Mwathani mirimo ona ndwari ciothe Jehova riria Jesu wari guku thi wathiaga ugikaga wega ukihonanagia mirimo yothe na ndwari ciothe Ngai na tukahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uhonio nio waku Ngai uroge thiini wa ndungata ciaku aria me micii aria me thibitari aria mahinyirĩrĩkĩire muno nĩ mĩrĩ Ngai twathoya Mwathani na twenyihitie Ngai ũratamburukia guoko gwaku kuhonania gukinyĩra ndungata ciaku na nĩguo gĩe na ũndũ wa kũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tukahoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani nĩ kwĩna ihinda rĩritũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tugereire Mwathani na ũgatũma tugerere twakuhoya Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ta ndungata ciaku na ta Kristiano ihinda-ini riri Mwathani kurituhite Ngai undu umwe tukuhoya ni ati andu aku Ngai tutikae kwirigwo tutigakore Mwathani ona ithuĩ nĩ twĩriganĩirwo ona twatonya na maundu maria mekuo Ngai no horo cio Mwathani utume twage ngwatanĩro hamwe nawe indi Mwathani gukiri mathina maingi bũrũri-inĩ ũyũ Ngai
ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani tugakuhoya Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku ũrotuiguĩra tha, ũroiguĩra bũrũri wa Kenya tha Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũgĩte ihinda, tũgĩte no atongoria Mwathani, ona manyihanyiheirwo na makaga kũigua uge waku Ngai, na nĩ ũndũ Mwathani nĩ ũgarũraga ngoro cia andũ. Nĩ tũgũkũhoya Mwathani ihinda-inĩ rĩrĩ ũrogarũra ngoro cia atongoria arĩa me bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani, na nĩguo marorie meciria mao Mwathani na kũrĩa we Ngai, na nĩguo marute wĩra ũrĩa Mwathani we wendaga, matigatuĩke a kũhũthĩka na wĩra wa ũrĩa mũũru wa kwagithia thayũ, wa wĩitangi wa thakame, wa kũnina cioneki cia ciana citũ ona cia bũrũri ũyũ, wa ũici, wa ohahami Mwathani. Tũiguĩre tha o mũndũ na rita rĩake Ngai, na ithuĩ tondũ tũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani harĩa tũplayĩte part ya gũtũma maũndũ macio mathiĩ matororoketie Ngai, tũiguĩre tha Mwathani, no tũteithie no tũgarũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũgakĩhoya Mwathani ũgũtũhe thayũ, nĩ ũgũtũhe Mwathani, nĩ ũgũtũtongoria na nĩ ũgũtũgarũrĩra bũrũri ũyũ Mwathani, ndũkareka bũrũri ũyũ wa Kenya watũheire ũthirĩrĩkĩre tondũ nĩ ũtwendete. Na nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũcio Ngai, nĩ tũkũrũgama tũgĩkwĩhokaga Ngai, na tũgĩtĩkagia rĩtwa rĩaku, na tũgĩtĩkagia mũtharaba atĩ Jehova nĩ ũgũtũhotania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkĩhoya thayũ waku ũgĩe hamwe na ithuĩ na ũgĩe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai mwega. Tukaririkana ta ithuĩ kanitha Ngai Mwathani nĩ ũtũtuĩte aku Jehova, na nĩ ũndũ wa gĩkuũ na kũriũka kwa Mwathani Jesu Kristo. Twagũthaitha Mwathani ũtũme tũtuĩke itemi rĩiganu rĩa kũrũgamĩrĩra wĩtĩkio witũ na kũrũgamĩrĩra Kristo ũcio watũhonokirie na ũcio tũhunjagia, na nĩguo Mwathani kanitha ũtuĩke kĩonereria kĩmũrĩ gĩa kuonania njĩra, gĩa kũmũrĩkĩra andũ njĩra, na gĩtuĩke kĩmũrĩ gĩa kũhe andũ kĩĩrĩgĩrĩro, a beacon of hope. In the name of Jesus Christ, may you help us, each and every one of us, that we from within us and from the faith that we profess, atĩ nĩ tũrĩheanaga kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa thĩ ĩno yagĩte kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩa woinamĩrĩirwo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, nĩ tũkwenda kũhoya Mwathani ũgĩe kuo hamwe na ithuĩ Jehova, na nĩ watwĩrire we Immanueli hamwe Ngai hamwe na ithuĩ. Twagũthaitha ndũgatũtiganĩrie Jehova ona gwata mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, tũgĩkũinamĩrĩra kũrĩa woinamĩrĩirwo na ũndũ wa ma na Roho Ngai, wĩtĩkĩre gũtũigua na wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa nyũmba yaku theru Jehova, na gũkũ Ngai no tũkũhoya tũigue uge waku Mwathani, na tume tuonete kĩrathimo gĩaku. Tũgakĩhoera ona makĩria kanitha witũ wa Presbyterian, ona ithuĩ no tũbatĩrĩtio nĩwe Mwathani, kũrĩa njĩra citũ Mwathani itarũngĩrĩire. Twagũthaitha Mwathani ũtũrũngĩrĩrie njĩra citũ, kũrĩa Mwathani tũgĩkorwo tũgometie wĩtĩkio witũ Ngai, tũcokie mũtharaba-inĩ wa Jesu Kristo, na nĩguo Mwathani tweterere oro hau tũgĩthiaga na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire ya kũgocithagia rĩtwa rĩaku. Atongoria wa kanitha ũyũ witũ Mwathani arĩa ũthurĩte irĩ ndungata ciaku cia kũruta wĩra waku Ngai, reke maiyũrwo nĩ Roho waku mũtheru at all levels of this church, na nĩguo Mwathani Roho waku mũtheru ũtuĩke nĩguo ũrĩa tũtongoragia, ũgĩtũheaga ũgĩ, ũgĩtũteithagia, ũgĩtuonagĩrĩria o mũthenya, na nĩguo Ngai twarĩkia gũtũtoria tũgakinya gwaku Mwathani tũhotanĩte, tũkiugaga etithano nĩ tũtoretie mbara, na nĩguo tũkanyitana na kanitha ũrĩa ũtoretie, na ithuĩ tũgataranĩrio hamwe na atatoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthiĩ kũigua kiugo gĩaku, ona no tũrĩ gwatanĩra ngwatanĩro-inĩ ya metha ya irio cia Mwathani. Ũndũ ũcio Mwathani tũgũthagathaga ngoro citũ, ona Mwathani tũgakũhoya Jehova that mũthenya wa ũmũthĩ tũkũ identify the purpose and the meaning of your word today, na nĩguo kiugo gĩaku gĩtũgarũre na gĩtũme tũtuĩke andũ agĩmagĩrĩrĩkĩire twĩ mbere-inĩ yaku Mwathani mwega. Ũndũ ũcio Mwathani tũkwenda kũhoya nĩ ũndũ wothe twĩkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ona ũrĩa tũgwĩka gwata mũheani wa kiugo gĩaku mũtungatĩri witũ Jehova, oroge mũrathimo mũikũrũkĩra na Roho waku mũtheru, na nĩguo na ithuĩ Jehova tũikũrũkĩrwo nĩ ũhoro ũcio Ngai, na nĩguo tũgathe rĩtwa rĩaku na tuge Mwathani ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ. Twakĩnyihia Mwathani, kwĩ maũndũ maingĩ Mwathani tũngĩkũũria Mwathani matwĩgie, ona ndungata ici ciĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, o mũndũ ena ũndũ ararũgamia mbere-inĩ yaku Ngai, na tũthiĩ Jehova nĩ wonaga ngoro cia andũ na meciria maitũ Ngai. Nĩ twagũthaitha Mwathani twĩnyihĩtie Jehova, ũngĩgatũhingĩria Mwathani, ũngĩtũhingĩria Mwathani, na ti-itherũ Jehova ũtwĩkĩre ũguo Ngai, no tũkaririkana gũgũcokeria ngatho, na rĩtwa rĩaku nĩ rĩkambarara na rĩkagocagwo, na andũ nĩ makaugaga atĩ ti-itherũ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo, Ngai ũrĩa ũteithagia, Ngai ũrĩa ũgarũraga, Ngai ũrĩa ũhonokanagia,
Ngai orohinganagiria ciĩranĩro Mwathani okuma kĩambĩrĩria nginya mũthenya wa ũmũthĩ na nginya matukũ megũka. Ciĩranĩro ciaku no nginya ikahinga, tondũ ciĩranĩro ciaku nĩ na amini. Nĩtwakĩnyihĩria moko-inĩ maku Ngai, twakũhoya ũkorwo hamwe na ithuĩ, na twĩtĩkie atĩ Jehova no tũkuona thiri na thayũ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũhonokia witũ, nĩkĩo twahoya. Ithe witũ wĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe mũtheri ũcio cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen.
appreciate rĩngĩ. Thank you our praise and worship team nĩ ũndũ wa hau mwatũkinyia. Ngai aromũrathima na arothiĩ na mbere amuongereire hinya. To appreciate Elder Wadimi onake. Thank you. Rĩu tũgũcoka gũthiĩ hakũhoera ciana na kumbũra wĩtĩkio tũtongoretio nĩ Elder Timothy. Watoto wakimbie. Nani wa kwanza? Sema kitu. Praise God. Haya, hapo. Praise God again. My name is Marcelina Anjiro and I have a song. Uninyunyuzie maji Bwana, uninyunyuzie maji Bwana, unioshe unitakase kweli, niwe mweupe kabisa. Natamani niwe wako Bwana, natamani niwe wako Bwana, unioshe nitakase. Praise God again. Amen. My name is Olivia Ngeshi Katere and I have a song. We Modhanaki Muruthi wa Juda Commander Bara. Thank you. Asante. Praise God. Praise God again. My name is Hannah Nganga and I have a memory verse. Matthew 5:16. In the same way, let your light shine before others, that they will see our good deeds and glorify our Father in heaven. Amen. Praise God. Praise God again. My name is Joel Washeke and I have a song. May the power of the Lord come down. Amen. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heaven comes down. May the power of the Lord come down. Tupigie makofi. Haya, sasa wa mwisho kabisa. Praise God. My name is Stephanie Wanjaka Mawe. Have a song. Baby Jesus, baby Jesus, I love you, I love you. Asante sana. Leo tukurugama na iguru nigetha tubure uria twitikitie. Aya, nani atatuongoza? Ndio tutokoria. Uga witikio. Nani? Aya. Tugithi na mbere. Nijitikitie Ngai the mwene hinya wothe. Nagetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai the mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo utagathira. Amen. Naona kuna wengine wako nje, tafadhali tukimbie ndio tuombewe na mchungaji. Tukimbie wale wako nje. Kuna watoto wengi sana wako nje. Tuharakishe. Unaitwa aje?
but tunataka kuomba na watoto, na tukumbuke leo tunayo meza ya Bwana inaitangwa Holy Communion. Holy Communion, mtu anakuwa wa kushiriki. Ukiwa msichana, ukiwa umefikisha miaka 11, unaenda class, unasoma, unakuwa communicant. Sema communicant. Na ukiwa kijana unafikisha miaka 12. Kwa hivyo wale ambao wamefikisha miaka 12, klasi ya katekism ikitangazwa uingie pale ili usome, uwe mshiriki wa meza ya nani? Meza ya Bwana. Si ndivyo? Si ndivyo watoto? Kwa hivyo leo tuko na Holy Communion. Wale ambao ni wa hiyo miaka ambao wamefikisha, wale ambao wameenda class na ni communicants, msiende madarasani, tubaki ili tuparticipate katika meza yake Bwana. Tufungeni macho tuombe. Mungu uishie milele, masaa haya na wakati huu twaja mbele zako kukumbuka watoto wetu hao ambao umewafungua na kuwapendeza wawe mmoja, wawe washirika wa kanisa hili. Tunalienzi jina lako na tunasema ni asanti kwa kipawa hiki, tukiwaombea baraka zako ili ziwe pamoja na wao katika uchanga wao. Tuomba Bwana wakue na njia iliyo bora, wakue kwa kimo, wakue kwa hekima, wawe na kibali mbele zako na mbele ya watu wote. Tuomba Bwana ukawazingira na damu ya Yesu Kristo, kafanya Bwana Roho wako Mtakatifu akae juu yao na ndani yao, awe msaada wao wakati wowote, hata wale wakati huu wanapitia katika shida hii, na hata wanaposimama hapa mbele zako wako na ombi ambalo wanalitaja kimoyomoyo mbele zako. Tuomba ombi hilo ukalisikiza na ukalishughulikie katika jina la Yesu Kristo. Watoto wale wanaombea walimu wao, wale wanaombea wazazi wao, wale wanaomba kwa ajili ya jambo hili ama lingine, tuomba wewe Mungu mtakatifu na mwaminifu, tuomba ukatimiza hilo jambo ambalo linaletwa kwako kutoka vinywa vya watoto hawa. Tubarikisha wazazi wao, tubarikisha walimu wao shuleni na hata hapa kanisani, wote ambao wanajumuika katika hali ya kutunza watoto wetu. Tuomba Bwana ukawapa na neema ya kutosha ili waelekeze watoto wetu na njia iliyo bora. Tuongoze Bwana na uwe pamoja nasi. Ombi la imani mbele zako katika jina lake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuomba. Mubarikiwe watoto, tuende madarasani isipokuwa wale ambao ni wa Holy Communion. God bless you. Thank you Mchungaji, to appreciate pamoja na Elder Timothy. Sasa tutaelekea uhoro wa uini na itokwa ajili ya unique session hamwe na spouses ao. Shoke tuthie hari kwaya. Elders, Mchungaji na spouses. Bwana asifiwe. 185. Gosha Jehova Ngai wa iguru, na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende muno na meciria maku, na uge wa ngoro yaku yothe, nawe ndugetigire na ndukamakio ni hinya wa thi, ndukarekie igai ritafuthaga kuigua mathani nawe okamanyia, nigukirite mahaki mothe, naguo wendani ugakira igongona, nacio tha igatoria cira waka, nawe ndugetigire na ndukamakio ni hinya wa thi, ndukarekie igai
You appreciate? Okay, choir. Appreciate wega. Rekei tucoke welcome our session clerk nigetha atwanire maundu maria tukwenda tumenye. Bwana Yesu asifiwe. Handu-ini ha CAC session na handu-ini ha parish minister ni nguya kamweke gaka kumkaribisha inyuothe muigue mwi haria hagirire tugithina mbere kugoca mwathani na tugaga everyone is special. Just turn to your neighbor, tell him or her that you are special. Thank you. Umuthi turatongorio ni elders aria mathondeka kiama gia CAC session na me haha
na kuma rucini makoretwo meho matongoria the first service and even this second service. Let's appreciate them. Thank you members. Akak session nĩ wĩra mwega mũraruta, Ngai wa muoyo athi na mbere kũmũrathima. Next week nĩ tũgakorwo na JPRC. JPRC nĩo magakorwo me wĩra, koguo members a JPRC mathio na mbere kwĩharĩria. O ũrĩa tũkoretwo tũkĩmenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na Holy Communion, na nĩ twamenyithĩtio last week na nĩkĩrĩ kuo. Holy Communion is there during this service. Ya mbere no kuma kuo na nĩtuma na our youth. Nĩ kũrĩ na kĩama kĩa mabata pastoral session mũthenya wa ũmũthĩ after the second service. Koguo members aitũ arĩa othe marĩ na pastoral needs nĩ makũrio matithia after the second service, nĩ tũgũkorwo twĩ available, na nĩ kũrĩ ona arĩa marĩkĩtie kĩrathi, nĩ kũrĩ marĩkĩtie catechism classes, ona no ma invited nĩ etha ma attend. EVC nĩ harĩrĩirie overnight worship kana kesha, nĩ tũrorio tũgetĩkĩra gũka mũthenya wa Friday to fellowship hamwe. Mahoya makanjĩrĩria thaa 2:30 nginya rũcinĩ thinacara, na nĩ ithuothe tũrerwo tũke twĩ hamwe nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya, na tũgatongorio nĩ kĩama gitũ kĩa EVC. Mũthenya wa Wednesday nĩ tũkagĩa na district fellowship Wednesday 16th, na thĩinĩ wa kalenda itũ nĩguo mũthenya tũkoragwo na district exchange for preachers. Riverside, Agnes Kirofe no wakahujia kuo. Bethsaida district, Stephen Mahianyo. Bethlehem district, Nancy Wanyoike. El Shaddai district, Mary Jogona. Goshen district, Evangelist Patrick. Berea, Mir Kachege. Tumaini, Daniel Kamura. Bethany, Nancy Mudhoni. Redi district, Martha D'Souza. Canaan district, Beth Nyabura. Sharom district, Veronica Jerry. Birishiba, David D. Bogo. Ebenezer, Masekara. Bethel district, Referred Seth Masharia. Na Zion, Hannah Jerry. From JPRC, nĩo magakorwo marĩ wĩra mũthenya wa Sunday, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maharĩrĩirie legal clinic iria ma-invitĩte lawyers tofauti. Ngwĩciria one of the members at JPRC no oke aheane more information. Any member from JPRC? Yes, Mary Jenga is coming. Let's appreciate her for the good work they are doing. Praise God Church. Mwathani agoshwo. Nini ndeto Mary wa Jenga, chair wa JPRC. Juge nĩ tũkenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa our priests and the session gũtũhe kanya ga gwĩta legal practitioners kana ataũri a watho tũmũrehere gũkũ free of charge. Mwathiĩ na kũrĩa mũrĩhagio consultation itiguo gũkũ twamũrehera free of charge, mũndũ orie kĩũria kĩrĩa gĩothe endaga kũria. Wanakorwo na kesi rĩngĩ ya succession, nĩ gwakinyire handũ ũgĩkwama na ndũĩ ũgwĩka atĩa. Wanakorwo na kesi rĩngĩ ciana, he mũndũ wanyu wa pasira na nĩ wendaga ku adopt ciana icio na nĩ ũrigagwo ngwambĩrĩria kũ, si ndio? Rĩu me haha nja free of charge, ũmũthĩ nginya thaa 10 tũgũkorwo nao kũrĩa. So far nĩ tuonete andũ aingĩ nĩ mathiĩte go seek service. We have served more than 30 people so far, na tũretĩkia twarĩkia service nĩ mũgũtũ join harĩa nĩgetha mũhote gũcokerio ciũria icio. Ndũgeterere nginya rĩrĩa ũgathiĩ ũkona mbeca cia gũthiĩ kwa wakiri nĩgetha ũkahingũre fairo, tiguo? Kana wone mbeca cia consultation. It is free of charge, matirarĩhia kĩndũ na ndũkaigue wĩna thĩna. There's a lot of privacy. Tũroya marĩtwa tu, maũndũ mau mangĩ nĩ ũgũthiĩ wĩre wakiri. Ithuĩ tũtirenda kũmenya thĩna ũcio ũngĩ. We nĩwe nake harĩa, and it is really confidential. So feel free, mũtũ join harĩa, hena andũ mena budget ĩno yako yandĩkĩtwo JPRC. Wakorwo nĩ ũrenda ũndũ, you can see them and ask them na nĩ megũgũteithia. Another thing ndetekĩrio njuge nĩ twerwo twĩra na launch ya JPRC week. Nĩ mwatũthuririe andũ a JPRC district. Na he district tũtarĩ tuona mũndũ wa JPRC representative. Mwathiĩ Wednesday fellowship. Ta morio kana nĩ maramenya this week nĩ JPRC week. Thank you and God bless you.
Thank you, Mary Jengeres. Appreciate her once more. Koguo members era macagurirwo a council ya JPRC nio maheo challenge iyo ati kuri matathiaga micemani yetu sawa. Kuma kiama gitu gia PCMF na ono marathi na mbere kwihariria ni undu wa right of passage na aciari aria mena ciana cikinyete age iyo ni marorio mathio na mbere kwiyandikithia mena ni e-form iria in our wall. Koguo no wega guthina na mbere kwiyandikithia. Seminar igakorwo 16th of August. PCMF muthenya umuthi ni mari na monthly fellowship mahoya o ma mweri maria mathiagwo na fellowship yo umuthi igukorwo after the second service after githomo giki na ni kuria Bethlehem district kwa GN Kariuki. Now aria mari macaguritwo thiini wa PCMF or every district tumetaga parish council. After that fellowship ni magukorwo na mucemanio koguo matithie after the fellowship. Umuthi niguo muthenya wa mwisho wa implementation of integrated measles, rubella and typhoid conjugate vaccine. Koguo kaya vaccination icio cikirio kuo aria mari kuo Sunday aria maumite our health facilities ni maturaga ni magukorwo me area koguo kwa mwana ndakihetwo no wega gukirumbu ihoro cio. Mweri 27 ni tugakorwo na igongona ria commissioning of our evangelist Patrick Macharia. Koguo tuthio na mbere ukihariria evangelist Patrick Macharia ni agatuika commissioned on 27th July. Ni turi na edict for licensing of a student as a probationer. Ni gomithoma. Edict for licensing of a student as a probationer, and whereas the Presbytery of Ruiru has adjudged Mr. Eric Munene Mugendi to be qualified for the ministry of the gospel, and the said presbytery resolved to proceed with his licensing, unless something occurs which may reasonably impede it. Notice is here given to all concerned that if any person has anything pertaining to the life or doctrine of the said Mr. Eric Munene Mugendi, they should convey their objection to the presbytery, which will meet at PCA Regis Church, Regis Parish, on Sunday 27th July 2025 at 9 a.m. If no relevant objection is then made and immediately substantiated, the presbytery shall proceed without delay to license the said Mr. Patrick Munene Mugendi on 27th July at 9 a.m. without delay, by order of Presbytery of Ruiru, submitted to us by the Presbytery Clerk, Reverend Joseph G. Dongo. Na riri niro rianira ria mbere 13th July, I shall later sign. Ni turi na mumeba wa kuma kuria El Shaddai District, Anthony Muturi. Anthony Muturi ni mwanake uria uikaraga kuria media room iria iharia. Ni aratwitira pre-wedding on Sunday coming 20th July, na igakorwo guku hall at 2 p.m. kuria Mukuyu Hall. Muturi nduyoke ugeithia andu kuria andu matakui. No turutagira wira kuria ona media ira haria on the screen. He is very active there. Let's appreciate him as he comes. Na marage twitira mena mwendwa wake Susan Wanjiku. Mwathani agocwo rĩngĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Anthony Muturi Ndong'o. Tũrabanga ũhiki na mwendwa wakwa gwĩtwo Susan, na harĩ ũguo nĩtũrenda kũmwĩtĩra pre-wedding gakorwo mweri 20 mweri ũyũ, na mũke mũtũnyitĩrĩre. Mwathani amũrathime. Mwathani agocwo kanitha. Njĩtagwo Susan Wanjiku na ndĩ mũhonoku, thomaga kanitha wa PCA Naivasha Town, na ũmũthĩ nĩtũgĩũkire nĩgetha tũmwalike mũtwarane hamwe na ithuĩ tũgĩbanga ũhiki witũ. Ngai amũrathime. Okay, thank you. Muturi ona ni gutwarika. Let's appreciate them once again. Koguo twitikire kuma support on muthenya ucio wa Sunday after the second service. Ni turi na ngatho icoketio ni two families na njira ya kandi ino. Ni family ya
Abraham Kimani kuma Ebenezer District na family ya Peter Mugai Zawadi kuma district ya Bethisaida ni maramucokeria ngatho ni kumanyitirira na njira ya mahoya na njira ya kumasupport na kumatwara muthenya uria mamuo erega kuhuruka na ni maheanite kiheo ya ciringi 5,000 twamucokeria ngatho na inywe na tugakiuga Ngai wa mwathio na mbere kumunyitira na kumwe hinya. Thini wa first service ni tuma na dedication ya screens. Our youth ne merega kugura screen koguo ni mareka effort ciao kugura screen ni etha magie na screen kuria ni magurite imwe na ni twikire dedicated. Macio ni mutuma namo Ngai wa mwe amurathime tugithii na mbere kuhingia na kuhoera maria twagirwo kuhoera. Thank you. Thank you. Our session clerk gutwanira maundu macio wega uguo. Riu tukwenda gwita Elder Catherine nigetha tuteithiririe horo wa kuoya iheo citu iria tungite nacio. Bwana asifiwe. Ni hinda ringi ria kugoca Ngai na indo iria tuhete. Koguo ni ingiuria deacons aitu tuke tuhiuhite. Deacons aitu. Bwana asifiwe. Tukiharagiriria na taithi ria tukurehe thutha wa kuoya muhothi kana ngatho. Bethany. Thank you. Tutongorio ni kwaya, twambiririe mwena uyu wa kwaya. Twanjiririe mwena uyu wa kwaya. Our pay bill is screen-ine. Aria mena cio thimu-ine. Twanjiririe mwena uyu wa kwaya. Karibuni sana.
tugutongorio ni mutungatiri. Tukwenda kuhoya ni undu wa iheo na ni undu wacio mokite kana acio makoretwo marutite mihothi yao ya icunjĩ cia 10 over the week. Gikorwo i hau no uke oguo twikaga every Sunday. Rekei tuhoe. Indo ciothe njega na njagĩrĩru ciumaga kũrĩ wewe Ngai witũ mũheani wa indo ciothe. Thĩ ĩno yothe na indo iria ciothe ikuo ciothe nĩ ciaku gwata ithuĩ ene. Twakũgoca ihinda rĩrĩ twarũgama mbere yaku. Mbere nĩ kwĩheana ngoro citũ, meciria maitũ ona gwata mĩĩrĩ itũ ĩhana ta ihaki rĩkinyanĩru rĩngĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku. Mwathani ĩtĩkĩra gũtwĩtĩkĩra ti ũndũ wa wagĩrĩru witũ no nĩ ũndũ wa tha ciaku iria wonanirie kũgerera kwĩ gĩko kĩa mũtharaba kĩu wakuire nĩ ũndũ witũ nĩgetha twĩtĩkĩrage mbere yaku. Watwĩtĩkĩra Mwathani, ĩtĩkĩra gwĩtĩkĩra iheo ici twakũrehera. Gũtirĩ kĩndũ mũndũ angĩruta kĩigane mawĩko maku igũrũ rĩake. Gũtirĩ mũigana wa ng'ombe kana igongona rĩrĩkũ rĩa njino rĩngĩrutwo rĩigane mawĩko marĩa twĩkĩire o mũndũ na rita rĩake. Na nĩ ũndũ ũcio Mwathani, ithuĩ no tũrũgamire na iheo ici ihane o ta mũhiano wa gũgũtĩithia nĩ ũndũ wa mawĩko manene o twĩkĩire. Twagũthaitha ũciamũkĩre na ũciamũranie na icio twatigaria mĩhuko-inĩ itũ na wallet-inĩ citũ na mabengi-inĩ maitũ na thimũ-inĩ citũ. Twahoya ici twamũra Mwathani irotuĩka gĩkeno na kĩrathimo harĩ wĩra waku, kũrĩa ithuĩ tũtangĩthiĩ indo ici iroruta wĩra ũcio. Mawĩra marĩa me hitho-inĩ cia maitho maitũ marotũma mahinge nĩ ũndũ wa iheo ici. Arĩa moka nĩ ũndũ wa icunjĩ cia 10 marathime o ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte. Na tondũ kiugo gĩaku Ngai nĩ kĩama, hingia ciĩranĩro ciaku kũrĩ andũ aku Ngai. Ũrĩa ugĩte Mwathani nĩ ũkakũma memenyi na cianangi ciothe twĩkĩre guo Mwathani. Ũrĩa ugĩte nĩ ũkarathima wĩra wa moko maitũ twĩkĩre guo nĩ twakũhoya. Ũrĩa ugĩte nĩ ũkahingũra ndirisha cia igũrũ tũikũrũkĩrwo na tũitĩkĩrwo nĩ irathimo ciaku o nginyagia makũmbĩ maitũ mage kũigana irathimo icio gũtũikũrũkĩria twĩkĩre guo Mwathani. Ũrĩa ugĩte nĩ ũgatũma moko maitũ magĩe na rũgwata rwa indo iria tũhete nĩgetha tũikenagĩre twĩkĩre guo Ngai. Ehereria andũ aku mĩrimũ, ehereria andũ aku ndirũ, ehereria andũ aku maũndũ marĩa mothe magiragia makenerere kĩrĩa marathimĩte nakĩo. Twagũthaitha tũtigithũkanie na maũndũ mau mothe no tũme indo iria Ngai ũtũhete tũikenerere na tũkũgocage rĩrĩa tũraihũthĩra. Mwathani, kũrĩa tũngĩkorwo tũrũgamĩte nyũmba-inĩ ĩno yaku na ũndũ wa ihoya tũkĩhoera mawĩra ma moko maitũ, tũririkane no tũigue. Kũrĩa tũngĩkorwo tũkĩhoera mawĩra marĩa twandĩkĩtwo, kũrĩa tũngĩkorwo tũkĩhoera mawĩra maitũ ma biacara, ma mĩgũnda ona ma mahiũ, Mwathani tũrathimĩre wĩra ũcio wa moko maitũ. Ona ihinda rĩrĩ kwĩna ũru thĩ yothe, ũru wa economy gũikara ũrĩa ikarĩte, twagũthaitha nĩ ũndũ wa ũtugi waku na nĩ ũndũ wa tha ciaku, ĩtĩkĩra werũ-inĩ ũyũ gũtikagĩe mũndũ gũthĩnĩra kuo, ĩtĩkĩra gũtuohorera andũ aku matikanathĩne na matikanage kĩndũ gĩa gũka gũkũgocithia nakĩo. Tũingĩhĩrie Mwathani no tũtongie nĩgetha ona ikũmbĩ rĩa kanitha ũyũ wa parish ya Mũkũyũ rĩtikanage kĩndũ gĩa kũhũthĩrwo nĩ andũ aku na mabataro maitũ mothe ma parish matikanage indo cia gũtungata motungata mau. Gĩtũririkane ithuothe nĩ twerekereria kũrĩ we, twĩnyihĩtie mũno Mwathani, nacio indo ici ũroitheria no ciamũre irute wĩra ũcio mũtheru. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ nĩkĩo twahoya. Amen.
Deacons aitu makikara thi no tuma appreciate ni marutaga wira mwega muno ni undu wa gutuera iheo. Mahinda maya tukwenda kuigua tugithomerwo mathoma maria twinamo. Ithoma ria mbere kiuma thiini wa ibuku ria Korintho wa mbere kwanjia muhari Korintho wa mbere 10 kwanjia muhari wa 16 kinya wa 22. Tugithomerwo ni Oda wa Njohi. Bwana asifiwe kanisa. Ni Oda Luce nihonoketio ni Jesu na nitukuigua tugithoma kuma 1 Corinthians 10 kuma hau twero muhari wa 16 tukinyie 24. Rekei tuithikiririe kiugo kia Ngai. Atire gikombe gia kirathimo kiria turathimaga ri aga tikia ngwataniro ya thakame ya Kristo. Na riri mugate uria twenyuraga ri agati wa ngwataniro ya mwiri wa Kristo. Kuona ati mugate ucio ni umwe ri ithue ona gwatuika turi aingiri turi mwiri oro umwe ni gukorwo ni mugate o ucio umwe turiaga ithuothe. Ta kifarei uhoro wa aria maciaritwo mari Aisraeli aria mariaga nyama cia magongona ri githe matikigiaga ngwataniro na kigongona kiu. Uria ndiroiga hau ni atia ni kuga nguga ati nyama ihakeirwo muhianano ni kindu kuri, kana ngoiga ati muhianano guo mwene ni kindu kuri. Acani uria nguga ni atiri ni ati indo iria andu a nduriri marutaga cia igongona ni daimono marutagira ti Ngai. Na ndingienda inyue mugie ngwataniro na daimono. Mutingihota kunyuira gikombe kia Mwathani ona munyuire gikombe kia daimono cieri, na mutingihota kuria irio cia metha ya Mwathani ona cia metha ya daimono, kana kwenda kuiguithia Mwathani uiru agaturi hinya kumukira. Kiu nikio kiugo kia Ngai. Arorathima kiugo giake githeru. Bwana asifiwe. Thoma ritu ria keri kuma Korintho wa mbere 11 kuma muhari wa 16 kuma 16 kinya wa 32. Nanie tuguthoma na inyue okay 17 to 32. 1 Corinthians chapter 11 verse 17 to 32. No tuthome. No riri hau horo uyu ngumutarira riu ndingimugatha na niguo uyu ati kungana kuria munganite gutitwikaga gwa kumuguna tiga o gwa kumuthukia. Tondu riri wa mbere njiguaga ati riria munganaga kiungano-ini gia kanitha ni mugiaga na njatukano, na uhoro ucio ndingiaga kuwitikia rwere rumwe. Ni undu gutire hingo thiini wanyu gutangigia thiritu cia kuhitithania niguo kuhote gukuranwo andu aria ama aria mwinao
no tondu wa uguo ri hindi iyo monganite kuria irio cia Mwathani gutingihoteka ni undu mukiria ri o mundu ahiuhaga guthara irio ciake mwene, mundu umwe ageikara ahutie ungi agakorwo aritwo. Kai mutari na nyumba cianyu muriagire na munyuagire kuo? Kana ni kumena mumenete kanitha wa Ngai ona mukenda guconora andu aria magite indo? Ingikimwira atia? Ni kumugatha ingikimugathira uhoro ucio? Acani, ndingimugatha. 23. Nigukorwo nie nindamenyithirio ni Mwathani uhoro o uria ndamukinyeirie inyui, ati Mwathani Jesu o tuko uria akunyanirwo oire mugate na arikia gucokeria Ngai ngatho akiwenyura akiuga atiri, uyu niguo mwiri wakwa uheanitwo ni undu wanyu, ikagai o nigetha mundirikanage. Ningi o undu umwe irio ciarikia kurio akioya gikombe akiuga atiri, gikombe giki nikio gia kirikaniro kiria kieru thiini wa thakame yakwa, ikagai o hindi ciothe riria muri kinyuagira nigetha mundirikanage. 26. Nigukorwo riria riothe mukuria mugate ucio na mukanyuira gikombe kiu ri, ni kumbura mukumbura uhoro wa gukua kwa Mwathani o nginya hindi iria agoka. Tondu wa uguo ri, mundu o wothe ukuria mugate ucio kana ukanyuira gikombe kiu kia Mwathani uria gitagireire ri, no atuike ni kwihia ehitie mwiri wa Mwathani ona thakame yake. Mundu ni ambage gwituiria wega amenye uria atarie, na arikia gwika uguo ri arie mugate ucio na anyuire gikombe kiu. 29. Tondu atiri, mundu uria ukuria na gukinyuira ate gukurana wega uria mwiri ucio utarie ri, ni cira ekwiigira akiria na akinyua uguo. Uhoro ucio niguo utumaga andu aingi anyu makoragwo mamocete na magaikara ta marwarite. Ningi aria makomete ti anyinyi, ti anyinyi. 31. No riri tungikoragwo twiritie ithue ene tugagikurana uria tutarie ri, tutingigituika agucirithio. No riri twacirithio ni Mwathani tuherithagio nigetha tutikae gugatuo ehia hamwe na andu aria aguku thi. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru, niro ritwa riake rikumio na rigocagwo. Bwana asifiwe. Tugweta mutungatiri nigetha atutwarithie au hangi na mbere. Sorry. Reke tu invite mutungatiri na rwimbo 239 iria njeru na 186 iria nguru. God.
oigĩte ũguo. Ngai mwene hinya wothe, o we ũikaraga ũhingũkĩirwo nĩ ngoro cia andũ othe, onamo meciria mao mothe makamenyekaga nĩwe. Na we gũtirĩ ũndũ wa hitho ona ũmwe ũtoĩ. Twagũthaitha rĩu twarũgama mbere yaku tũgĩthengerera harĩ we, ũtherie meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gũciĩkĩra Roho waku Mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna ona tũgocage rĩtwa rĩu rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũikareni. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo ũcio wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Nipungie mkono tafadhali. God is good and all the time. Umuthi nĩ tũrenda gwĩ confine mũno ũhoro-inĩ wa gũthengerera metha ya Mwathani. It's a Holy Communion service. Na koguo we want to really concentrate ũhoro-inĩ ũcio. Na koguo inyuothe nĩ ngwenda gũkĩmwĩta na kũmũkaribisha ũhoro-inĩ wa gũkenerera gĩko kĩu gĩekirwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo hau mũtharaba-inĩ, na agĩgĩtwĩra twĩkage ũguo nĩgetha tũmũririkanage, tũtikanagĩe na ihinda rĩngĩũka tũriganĩrwo nĩ wĩra ũcio Jesu arutire hau mũtharaba-inĩ. Kwa hivyo tutaingia katika liturgy ya hiyo maneno, alafu tutasikia few instructions regarding this administration of the Holy Table, na nĩngwĩtĩkia Mwathani nĩ egũtũrathima na nĩ egũtũtungata, nĩ tondũ rĩrĩ nĩ igongona very special kanitha-inĩ wa Presbyterian. Igongona rĩa gĩathĩ nĩ rĩbataraga gwĩkĩrĩrwo na kũheo riri ũrĩa agĩrĩire, na no wega gũgĩkinyũkia twĩra-inĩ ĩyo rest, njĩra-inĩ ya maũndũ marĩa maroka maingĩ twĩriganĩrwo na twĩkore nĩ tũriganĩirwo nĩ the essence ya igongona rĩrĩ kanitha-inĩ. Nĩ wega kũririkana atĩ PCA twĩ thakramenti igĩrĩ tu, ĩmwe nĩ ya ũbatithio na ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya irio cia Mwathani, na magongona mau merĩ nĩ ma bata mũno harĩ mũtũrĩre wa Presbyterian. They are very important na nĩ magĩrĩire nĩ gwĩkĩrĩrwo na njĩra yothe ĩrĩa yagĩrĩire. Kwa hivyo karibuni sana katika ibada speciali ya meza yake Bwana. Endwa akwa, tondũ rĩu nĩ twatua kũrongoreria ngwatanĩro ĩrĩa theru ya mwĩrĩ wa Kristo na thakame yake rĩ, nĩ twambe twĩririkanie ũrĩa mũtũmwo Paulo kana Paul aringĩrĩirie andũ othe mambe methuthurio toguo twathomerwo, matanarĩa mũgate ũyũ na matananyuĩra gĩkombe gĩkĩ. Tondũ ũcio naniĩ nĩ ngũmwĩra na ngamwatha tũgĩe na ihinda rĩa gwĩthuthuria ngoro ithuĩ ene, o mũndũ hau arĩ. Kwa hivyo ni wakati wa kila mtu kujiombea na kutafakari hali na utakatifu ambao unakuja kupitia kwa hii meza ya Bwana takatifu. Koguo nĩ ngũmwĩra ithuothe o mũndũ athiĩ mbere ya Ngai na kwĩnyihia gwake na kũhorera gwake, nĩgetha ithuothe tũmenye kana twĩna rĩhia tũtoimbũrĩire Ngai, ona kana tũtoimbũrĩire mũndũ ũrĩa tũngĩkorwo tũmwĩhĩtie. Ningĩ tũkĩmenye kana twĩna ngoro ya kũrega kuohanĩra, kana ya ũremi o ũrĩkũ ũrĩa ũngĩthũkia ngwatanĩro ĩno tũkwenda kũgĩa na Ithe witũ wa igũrũ, ona ningĩ tũgĩe nayo ithuĩ ene mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Twarĩkia gwĩka ũguo, tũgĩe na hinya tũthengerere Ngai Ithe witũ, tũkiumbũraga mehia maitũ na tũmũhoya tuohere
na ningĩ atũtherie ti ũndũ wa wagĩrĩru witũ kana ũthingu witũ, no nĩ ũndũ wa mũhonokia witũ Jesu Kristo. Jesu we mwene nĩ oigire atĩrĩ, mũriũ nĩ woherwo mehia maku, mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgatũma ndĩmũingate. We akĩanĩrĩra akiuga, nĩ niĩ mũgate wa muoyo, mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndakahũta, na mũndũ wĩhokete niĩ ndarĩ hingo akanyota. Na akĩanĩrĩra akiuga, niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe muoyo na ningĩ magĩe naguo mũno. Mwathani, tũtingĩenda gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, we Mwathani ũiyũirwo nĩ tha, tũkĩhokaga ũthingu witũ, no makĩria tuoka kũrĩ we o tũkĩhokaga tha ciaku icio nyingĩ itangĩgereka. Nĩ ũndũ ũcio ithuothe tũnganĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtũma tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende, ona tũnyue thakame yake na mũrĩre na mũnyuĩre o ũrĩa wa wĩtĩkio, o ũrĩa ũngĩtũma ithuĩ tũtũũre thĩinĩ wake hingo ĩtarĩ mũthia, nake o taguo atũũre thĩinĩ witũ. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Andũ aitũ nĩ twarĩkia kumbũrĩra Ngai mehia maitũ, ona ningĩ nĩ twaigua ciugo ciake cia gũtũiguĩra tha ona cia gũtuohera. Ndĩmũririkania atĩ we nĩ atwĩtĩkĩrĩte nĩ ũndũ twĩ thĩinĩ wa mũrũwe ũrĩa endete mũno. Tondũ ũcio gĩkuhĩrĩriei mũiyũrĩtwo kana mwĩna ngoro ciyũrĩtwo nĩ wĩtĩkio, mwamũkĩre thakaramendi ĩno nĩguo inyuothe mũgocithie Ngai ona mũhorerio ngoro-inĩ cianyu. Endwa akwa, iguai wega ciugo cia gũtwĩra ũrĩa thakaramendi ĩno ya irio cia Mwathani yambĩrĩirie kũrutwo, ta ũrĩa Paul andĩkĩte hau twathomerwo, ũrĩa oigire, niĩ nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, naguo nĩguo ũyũ: Mwathani Jesu ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo, we oire mũgate, arĩkia gũcokeria Ngai mũhera, akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũkũneanwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo, akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩu kĩerũ, rĩu kĩhingĩtio na ũndũ wa thakame yakwa, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa rĩothe mũrĩkĩnyuagĩra, nĩgetha mũndirikanage. Nĩ gũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũcio na mũkanyuĩra gĩkombe kĩu, inyuĩ nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gũkua kwa Mwathani o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa agoka. Na ithuĩ nĩgetha ũndũ ũyũ wa thakaramendi ĩno wĩkwo o wega, nĩgetha ũndũ ũyũ wa thakaramendi wĩkwo wega o ta ũguo Jesu onanĩrĩirie, rĩu na ithuĩ rekei twĩke o ta ũrĩa we ekire, ta ũrĩa Mwathani Jesu oire mũgate ũtukũ ũcio akunyanĩirwo. Nĩguoya indo ici, mũgate ona ndibei, na ta ũrĩa we ahoire agĩcirathima ithuothe, na ithuothe rekei tũrũgame, na arĩa makuhĩrĩirie mĩrango no mamĩhinge, arĩa makĩrĩ hau nja na nĩ agĩathĩ no makĩrwo maingĩre, etha mũrango wahingwo rĩu tũgagĩtuĩke nĩ ta ũrĩa wa kũrĩa twerekeire. Korwo hau nja no makorwo me ushers, they are doing a good job, nĩ maikaraga hau mũrango-inĩ. Ushers matigathiĩ itĩ-inĩ mũno, tondũ no wega gũgĩtuĩka
So ushers muikare mwe hau mirango-ini wega ni undu wa mundu ngikigea na ibata riake tangimwitikiria akihuruke muno. Ta uria mwathani uguo tweka tioire indo ici na ta uria we ahoire agicirathima ithue na ithue rekei tuhoe na tucokerie Ngai witu muhera ona ngatho cia ngoro citu. Roriai ngoro cianyu na iguru. Ngai ithe witu tuiguagira tha na ugatwenda. Tuma Roho waku mutheru atutongorie riu tugigucokeria muhera. We Ngai wa tene na tene ni wagiriirwo ni kugocagwo mahinda mothe ona kundu guothe. Amwe ni utuire kuma o tene hingo etari kiambiriria. We wiki nowe wombire iguru na thi ona kiria giothe gikuo. Nayo miungururio yothe ya iguru etuire kugocagwo hingo ciothe. Ikianagirira igikuinagira ikiugaga atiri gukenari gukenari gutherari guthera ni Mwathani Ngai mwene mbutu cia ita iguru na thi kuiyuire riri waku. Urogocwo we Mwathani we iguru muno. Hosana iguru o iguru. Kurathimwo ri ni uria uguka na ritwa ria Mwathani. Hosana iguru o iguru. Ona ithuĩ ithe witũ twagũthaitha mĩarahuko ĩno ya ũmũthĩ warahure ngoro citũ nĩgetha ona ithuĩ tũkũgoce na ngoro yothe nĩ ũndũ wa mawĩra maku manene marĩa ũrutĩte, ningĩ nĩ ũndũ wa iheo ciaku njega ciothe irio tũire ũtũheaga, na mbere ya iheo icio ciothe twakũgoca nĩ ũndũ wa mũrũguo mwende mũno ũrĩa warutire nĩgetha ithuĩ andũ aku tũkũrwo ũru-inĩ nĩwe. Twakũgoca nĩ ũndũ wa gũciarwo gwake gũtheru agĩtuĩka mũndũ. Twakũgoca nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wake mũkinyanĩru gũkũ thĩ. Twakũgoca nĩ ũndũ wa mĩnyamaro yake ona gũkua kũrĩa atũkuĩrĩire nakuo, ona tondũ wa kũriũka gwake ona ũhotani ũcio ahotire ũhoro wa mehia naguo, na ningĩ akĩhota ũhoro wa gĩkuũ. Ningĩ nĩ twakũgathĩra kũheanwo kwa Roho Mũtheru na kĩĩranĩro kĩrĩa twĩrĩirwo kĩa ũrĩa Mwathani Jesũ agacoka rĩngĩ na riri. Tondũ wa maũndũ macio ithe witũ na tondũ wa ũrĩa Mwathani Jesũ we mwene athanire, nĩkĩo na ithuĩ twarũgama mbere yaku tuonanie rĩu kĩririkania gĩake o we ũcio ũtũmĩte twamũkĩrwo nĩwe. Twagĩgũthaitha twĩnyihĩtie mũno tũrũgamĩte mbere yaku, rĩu ũtũikũrũkĩrie Roho waku Mũtheru, nacio iheo icio tũhete ici tũigĩte mbere-inĩ yaku tũrathimĩre cio no twamũrĩre cio, nĩgetha mũgate ũyũ tũkwenyũra ũtuĩke wa kũgwatanĩra mwĩrĩ wa Kristo harĩ ithuĩ, nakĩo gĩkombe gĩkĩ tũkuoya gĩtuĩke gĩa kũgwatanĩra thakame ya Kristo, nĩguo tũkĩiyũkia indo ici tũtuĩke nĩ mwĩrĩ wake tũkũrĩa ona nĩ thakame yake tũkũnyua mũrĩre na mũnyuĩre o ũrĩa wa wĩtĩkio, nĩguo ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake hingo ĩtarĩ mũthia, onake otaguo atũre thĩinĩ witũ. Nake ũcio Jesũ Kristo arogocagwo hamwe nawe ithe witũ na Roho Mũtheru rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Ithuothe tuge tũikareni. Mbere ya twĩkĩte ũguo twoiga, nĩ ngwenda kũgweta maũndũ manini nĩ ũndũ wa gĩathĩ, tondũ mũthĩ ndĩroiga it's a Holy Communion service. Hĩndĩ ĩrĩa Kristiano mokaga makearaini na wĩra ũrĩa Kristo arutire mũtharaba-inĩ, ũrĩa wonanirie wendo mũkinyanĩru wa Ngai harĩ andũ ake, ũrĩa mwandĩke thĩinĩ wa Johana 3 mũhari wa 16, o ta ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩ arutire mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha mũndũ wothe ũkamwĩhoka ndageke atĩa, ndakore, no akagĩa na muoyo ũcio wa tene na tene. Hĩndĩ ĩrĩa tũroka gĩathĩ-inĩ tũkaga kwĩririkania atĩ nĩ tũtuĩkĩte kĩndũ kĩmwe na Kristo. We have communion with Christ. Nĩ tũrĩ na ngwatanĩro ĩtangĩathondekirwo nĩ mũndũ ũngĩ ona ũrĩkũ kana kĩndũ kĩngĩ ona kĩrĩkũ kĩngĩekirwo nĩ mũndũ tiga o ũguo Jesũ ekire. Nobody could have given us access back to God
other than Christ himself. Nĩ wĩra wa Kristo warutekire nigetha we wĩtagwo mwana wa Ngai. And therefore we come to the Holy Communion to celebrate our communion with Christ. Ĩrĩa grantĩtwo nĩ Kristo we mwenyewe nĩ ũndũ wa wĩra wa gĩkuũ gĩake mũtharaba-inĩ. We also come to align ourselves na kwĩririkania atĩ o toguo Kristo arĩ ũmwe, toguo tũkwenyũra mũgate ũmwe wĩ kĩonereria kĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo ũrĩa warĩ ũmwe, na woinĩkanga mwĩrĩ ũcio ũgĩtũguna ithuothe. Rĩrĩa woinĩkangire hau mũtharaba-inĩ ũgĩtũguna ithuothe, na gũtirĩ ũkarĩa Jesu kana oke kwĩ Jesu atũninĩre we. Praise the name of the Lord. We all belong to him. Koguo tũgĩũkaga gĩathĩ-inĩ kwĩririkania angĩkorwo niĩ ndĩ beneficiary wa wĩra ũcio wa Jesu Kristo mũtharaba-inĩ, nake mũrũ wa ithe witũ nĩ beneficiary o toguo niĩ ndĩ beneficiary, ithuothe tũkĩrĩ kĩndũ kĩmwe. We are one. And therefore in the Holy Communion we come to remind ourselves that we need to commune with each other. Akristiano a Korinitho nĩ macukagĩrwo njatũkano, marĩ na mũthutũkanio wa arĩa menacio na arĩa matarĩ, marĩ na mũthutũkanio wa ngombo na athani ao, nĩ marĩ na mũthutũkanio wa racial discrimination. Ũyũ nĩ wa tribe ĩno ndaragia ta niĩ na niĩ njaragia ũũ, koguo tũtingĩgĩa ngwatanĩro. Yet they all claimed atĩ nĩ monete ũtheri wa mũtharaba. Paul akĩmacukĩra na akĩmera ũguo nĩ kwĩhia mwĩrĩ wa Jesu Kristo, tondũ mwĩrĩ ũcio nĩ ũmwe unĩkangĩte nĩ ũndũ wa benefit citũ ithuothe. Jina la Bwana litukuzwe. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũroka gĩathĩ-inĩ ithuothe tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe. We confess oneness in Christ, and none of us is superior than the other. In any case, ũthamaki-inĩ wa Ngai gũtirĩ mũndũ wĩtagwo rĩtwa rĩngĩ tiga gwĩtwo mwana wa Ngai. You cannot bear any other name. You cannot have a superior name than the other. Kou Ngai atũrutire no tũkorwo twĩ na mĩthutũkanio ĩyo. No ngorwo nĩ niĩ mũkũrũ wa arĩa angĩ, no ngorwo ndĩ na indo gũgũkĩra, no ngorwo ndĩ na gĩthomo gũgũkĩra, ono ngorwo ndĩ na privilege cia gũikara kũrĩa we ũtaikaraga. But when we all come at this level ya mũtharaba wa Jesu Kristo, gũtirĩ wamũkagĩra a higher privilege than the other. Praise the name of the Lord. Nĩ ũndũ ũcio Paul akĩra andũ aya mũtigathahie metha ya Mwathani nĩ ũndũ wa njatũkano cianyu. Mũtigathahie mwĩrĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ ũmwe, na Kristo ndakuire aheane amwe matuĩke agĩrĩru mũno gũkĩra arĩa angĩ. Akuire akĩruta nĩgetha ithuothe twamũkĩre status ĩmwe ya gwĩtwo ciana cia Ngai. Praise the name of the Lord. And that is key in the Holy Communion. Tũngĩaga kwĩririkania ũguo nĩ gũthahia tũthahagia ũhoro ũyũ, na gĩathĩ gĩkĩ gĩkaga meaning kũrĩ andũ arĩa marakĩamũkĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ Paul akĩririkania akristiano a Korinitho, o ta ũrĩa andũ marutaga magongona na kũu nja na makarongoria ngai iria makoragwo makĩrongoria na ikamatua kĩndũ kĩmwe nĩ ũndũ wa magongona mau, na ithuĩ rĩrĩa tũroka gĩathĩ-inĩ kĩa Jesu Kristo tũkaga in oneness of worship to the Almighty God. Praise the name of the Lord. Na nĩ ũndũ ũcio arĩa magĩũkaga haha matingĩgĩũka na gũtukania. Ũkorwo nĩ ũra-pledge loyalty kĩgongona-inĩ kĩngĩ, and still nĩ ũroka kũinamĩrĩra
kigongona kia Ngai nikio Paulo arera mundu wothe onyuagira gikombe giki ndagicoka gitukanie na gikombe kingi kia daimono. You cannot become a hypocrite ugiuka metha-inĩ ĩno theru ya Jesu Kristo whereas wina kurongoria Ngai ingĩ na kũu. This is worship. Praise the name of the Lord. Na Kristiano nĩ twagĩrĩire kwĩririkania ũguo te mwĩrĩ wa Jesu Kristo gikombe kia thakame yake gĩtitukanagio. Rest twireherere ũru ũrĩa Paulo aroiga nocio twathoma atĩ ũru ũcio nĩ mũnene tondũ rĩu mũndũ kwĩhia mwĩrĩ wa Kristo na kwĩhia thakame yake wĩhia ũcio nĩ mũnene. In any case, Paul was saying rĩhia rĩrĩa rĩtũmaga mũndũ amenwo nĩ Ngai nĩ kũnyarara kana kũnyararithia igongona rĩu rĩa Jesu Kristo mũtharaba-inĩ. That is the greatest thing that will make God araihanĩrĩria na andũ ake. Tondũ Ngai nĩwe ugĩte o ta ũrĩa Ngai ũcio endire kĩrĩndĩ arutire mũrũ wake wa mũmwe. And therefore tũtingĩtuĩka amwe a kũnyararithia kana kũrũa standard ya igongona rĩu Jesu arutire. Jina la Bwana litukuzwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ tũkaga kũririkana mũtharaba. We come remembering the work of the cross. Na mũndũ wothe ũkaga gĩathĩ-inĩ etagĩrĩrwo nĩ Ngai atuĩke mũhotani o ta ũrĩa ũcio arũmĩrĩire Jesu atahotekire magerio-inĩ ona marĩkũ. Haleluya. O ta ũrĩa Jesu kũrũmĩrĩra wathĩki-inĩ wake harĩ Ngai magerio marĩa mothe onire nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio matiamũhotire. Koguo arĩ iothe agĩathĩ matiagĩrĩire kũhotwo maũndũ-inĩ marĩa maragerera na kũu. Because the power of the cross reminds us that nĩ tũrutĩtwo mwena-inĩ wa kũhotwo tukaingĩra mwena-inĩ wa Kristo ũrĩa ũhotanaga. Jina la Bwana litukuzwe. And anybody who comes to this holy table Ngai akoragwo amwetereire amũrũĩrĩre na amũrũgamĩrĩre na arute ũira wa ũhonokio despite and in spite what that person is going through. Nĩ kũrĩ na Kristiano aingĩ maratũhotithia na maratũma itari tũrĩhotwo na maratũma kũgĩe na kĩnyanaro kĩa ũhoro ũyũ nĩ arĩia gĩathĩ no maraumbũra kũhotwo no marahotwo maũndũ-inĩ matiganĩte. Tumbũraga Jesu ona tũtarĩ na nguo cia kwĩhumba. Jina la Bwana litukuzwe. Tumbũraga Jesu ona tũtoĩ rũciũ gũgaikara atĩa. Jesu agĩrĩire kwanĩrĩrwo na kumbũrwo na kũnenehio nĩ arĩa marĩaga gĩathĩ nĩ tondũ nĩ macamĩte ũhotani wa Jesu Kristo. Na kwa hivyo tukikuja katika meza hii ni vizuri tujue ni nini kinatarajiwa kwetu. Ta ithuĩ tũkaga gĩathĩ-inĩ nĩkĩ gĩetagĩrĩrwo harĩ ithuĩ. We are different and we must show forth mũtũrĩre wĩna ngũrani, mũtũrĩre wa wĩtĩkio kũrĩa guothe Mwathani atũigĩte. We proclaim salvation in Christ alone. Tũtiumbũraga Kristo nĩ tondũ economy nĩ njega bũrũri-inĩ, tondũ twahota gweterera yagĩre yage kwagĩra, twahota gweterera maũndũ maitũ magĩre mage kwagĩra. No mangĩthiĩ ũguo tũririkane ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ we proclaim the Lord's death until he comes. Tũtitigaga kumbũra ũhoro wa gũkua kwa Jesu Kristo nginya rĩrĩa agacoka, tondũ kĩrĩgĩrĩro kĩa mũkristiano akoragwo erĩgĩrĩire o Kristo we mwene. Koguo maũndũ marĩa megũkũ gatagatĩ-inĩ ga Kristo gũka na ihinda rĩrĩ tũraikara mangĩaga kwagĩra, mũkristiano ti wa gũte kĩrĩgĩrĩro. Praise the name of the Lord. Mũkristiano nĩ wa kũfocus atĩ nĩ mwĩte
You are a heavenly material, even though we are living here on earth. Nikiona guikara wega ni wega, lakini mambo ikienda mlama, tusipoteze imani na tusipoteze tumaini. Praise the name of the Lord. I want to encourage you today. At the Lord's table, we have an opportunity presented to develop our unity in church and family. Ndũngĩgĩkorwo we angĩkorwo nowe mũrei wa gĩathĩ kwanyu family-inĩ, ũtuĩke kũgerera kũrĩ andũ arĩa angĩ matingĩona ũtheri wake Kristo kũrĩa umĩte. Ũrũmwe waku wa kũnyitana na Kristo ũtũmaga ũgĩe na transformation. Na transformation hiyo andũ arĩa mũikaranagia nao no nginya ma benefit. Hallelujah. No nginya ma benefit na that transformation. Matingĩturwo rĩngĩ na matingĩikara nduma-inĩ rĩngĩ. Wewe mũrei wa gĩathĩ. They need to benefit from your transformation ĩrĩa wonete thĩinĩ wa Kristo. At the Lord's table, everyone is important. O ta ũrĩa slogan itũ ĩrĩ, everybody is special. Tiagĩrĩire gũka gĩathĩ-inĩ ũrĩa wĩ thutha witũ twehũgũra wĩra-inĩ thutha tũkamũnyarara na ngoro tondũ ndũngĩgĩthomeka gĩthithi. You have already defiled kĩgongona kĩu. We come at the holy table, you know, with a total na celebrate ati ũrĩa ndamũkĩrire ũhonokio mwenzangu aliupokea vile vile. Praise the name of the Lord. Kana nĩ kũhunjĩrio ndahunjĩirio, kana nĩ gũciarwo na tauro ndirĩ ndacario ndũngĩ, kana ngamenya njĩra ĩngĩ, ũcio ũroimire njohi-inĩ na kũrĩa kũngĩ, he is equally or she is equally a beneficiary of that grace. Praise the name of the Lord. And therefore today, tondũ ndikwenda gũikara mũno nĩ ũndũ wa mathaa, nĩ ngwenda ithuothe twĩririkanie, tondũ ningĩ again we are in the Presbyterian setup. Andũ othe marĩaga gĩathĩ na moĩ ũhoro ũyũ tondũ nĩ arute. Nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩmenya atĩ nĩo amenyereri a kanitha ũyũ. You are the custodian ya wega wa kanitha ũyũ wherever you go. Mwathani aheo goci. Na nĩ ndĩroigĩte handũ hangĩ ngoiga no tũkorwo twĩna ũru na tũtarĩ akinyanĩru mũno, but so long as you belong to this church na wĩ mũrei wa gĩathĩ na kĩgongona gĩkĩ gĩa kanitha o Presbyterian, kuwa wagĩrĩru wa kanitha ũyũ, tetera kanitha waku, become ona gũkũ tũrĩ nĩ twagĩrĩire gũtetera structure citũ. Ongorwo nĩ district-inĩ, mũrei wa gĩathĩ ndagĩrĩire kwaga gũkorwo member wa district. Hallelujah. Kana rĩu nĩ ndanjia kũhunjũria ndaima. No. I think this is what we are supposed to do. Tondũ mũrei wothe wa gĩathĩ na mũndũ wanathiĩ kĩrathi nĩ mũrute ndeto ĩno. Na angĩkorwo mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtithirio nĩ kanitha ũyũ ũgĩtuĩka ũmwe wa ngwatanĩro ĩno, angĩkorwo nĩ ũraũthahia, who else shall keep it? Na nĩ ũndũ ũcio inyuĩ mũtarĩ mũraingĩra in the district and participating in them, nĩ mũrehĩria Ngai o mũkĩhagĩria kanitha ũyũ. Tondũ where shall we shepherd you from? Tũgũkũrĩithĩria kũ na tũgũgũkinyĩra atĩa? Nĩ ũrahũthĩka gũtũma tũtuĩke weak. Bwana Yesu asifiwe. Ũhũthĩrie ũcio ũngĩ mwĩre nĩ ndĩrenda your strength. In the district, hau ngwatanĩro-inĩ, we need you. Tũtingĩ afford gũthiĩ tũtarĩ nawe. We cannot afford to walk without you. You are important to us.
ona ngikora he kindu gia gikurakarire kana ugigithura ugioka giathi-ini giki ririkana Jesu ni aradimandi uturekere otori aradimandi tukurekere, so that we may walk together. Praise the name of the Lord. Andu aria othe makinyanĩire gĩkĩro-inĩ gĩkĩ gĩa kũrĩa gĩathĩ nĩ atungati. They are servants. Gũtirĩ mũndũ ũkaga gĩathĩ-inĩ atekwĩrwo na atekũringĩrĩrio nĩ Kristo. Inene kĩci ũkĩoya mũgate ũyũ na ũkĩoya gĩkombe gĩkĩ, Ngai agĩrĩire gũkwarĩria, niĩ nĩ ndakwĩrutĩire, ũkũndutĩra kĩ? That is the message. Ũngĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ Mwathani age gũkwarĩria ũmũtungatĩre. Gĩathĩ gĩkĩ gĩtirĩ na hinya. Is just like any other tea and bread we can take in any hotel. Praise the name of the Lord. Na koguo mũndũ wothe mũrĩi wa gĩathĩ Mwathani nĩ akoragwo amwetereire, niĩ nĩ ndakwĩrutĩire, ngĩgũkuĩra mũtharaba-inĩ, ũkũndutĩra kĩ? Na ndikwenda ũrie neighbor waku atungataga Ngai gĩkundi-inĩ kĩrĩkũ kanitha-inĩ ũyũ. But I encourage all of us, tũrabatara gũkorwo tũkĩhĩa na tũgĩikaikio nĩ mwaki ngoro-inĩ citũ wa gũtungatĩra Ngai. Jina la Bwana litukuzwe. We are also supposed to be givers. Ũhoro-inĩ wa icunjĩ cia 10 ta icio twahoera haha, how many of us, andũ arĩa tũmenyete tũkĩte gĩathĩ-inĩ kĩa irio cia Mwathani, how many of us are faithful in tithes? Nĩ igana tu, you know, Ngai angĩtuorota twĩre good and faithful servant, nĩ wĩhokekete na tũnini, nĩ ngwenda gũkwĩhokera maũndũ kĩ? Manene. Hallelujah. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩndũ kĩnini mũno. That is the literal faithfulness the Lord will demand from any Christian. Hallelujah. Niĩ ndikwenda kũmwĩkĩra guoya, no nĩ ngwenda kũmwĩra, you know, kũrĩa kũngĩmũrehera irathimo. And going forward, andũ a kanitha wa parish ya Mũkũyũ, mũthingi ũrĩa ũngĩtũma mũtũre mũrĩ arathime, become faithful with the literal. Ũngĩaga gũtuĩka faithful with that 10%, ona ũheo the 90%, no irĩkũrakaria na igagũthĩnia. Ngai arotũteithia andũ a Mũkũyũ tũtuĩke ehokeku. Praise the name of the Lord. Ona mĩhothi-inĩ kũrĩ andũ matarĩ ma graduate, you know, mĩaka ĩrĩ rĩngĩ nĩ waigire niĩ ndĩhothaga 200, ndũrĩ wa graduate. Can you graduate? Wĩre ũcio ũngĩ graduate harĩa ũrĩ. It's good to graduate. Kuna watu ambao hawa graduate, si ni ukweli? Na Ngai niĩ njũĩ ndarathimaga andũ tareri ya kuma Mombatha. Kwĩrĩ mwego ĩthiaga ĩkouna kĩrĩma-inĩ, ithe tiguo? No reri cia gũkua mũgithi ikoragwo ciĩ parallel na gũtirĩ hĩndĩ ciĩkaga atĩa? Cionanaga. Kindly, our Lord, rĩu ndũngĩgĩtuĩka mĩaka 5 nĩ 50 kana 100, ona rĩngĩ thaa ici no ũbangĩte mũhothi wa gĩathĩ he kĩrĩa kũruta 50 kana kĩ. Ndũnjĩrĩre acio ũngĩ graduate. Kindly graduate. Harĩ handũ Ngai akinyagia andũ, ithe tiguoi? Harĩ handũ Ngai akinyagia andũ makanjia kuonania maũndũ mangĩ nĩ tondũ they know the benefit of the cross. Praise the name of the Lord. And so far so good, but niĩ ndarora kanitha ũyũ na parish ĩno, we are not yet there in our giving. Wendia kamũgũnda gaku, wendia milioni 20 kana 7, ndũrehe icio gĩcunjĩ gĩa 10. Be faithful with the little. Ithe tiguoi? Rehe kĩrĩu Ngai akũra, you know, na mwĩheane na maũndũ marĩa Ngai angĩkorwo akĩmwarĩria mĩciĩ-inĩ kwanyu. Kindly come and see us.
We advise you on what to do. Let us become a giving church. Adomoe fast fruits. Adomatara complain in tithe. Makiuragia toheaga from the net or from the gross. Maithe, ora kuruta gicunje kia 10 is the read. You know, ni watho uria munini muno mu Kristiano atagirire gukorwo agistruggle naguo. Hallelujah. Kana ndige horo ucio nditotoka giathi-ini. Ndige horo ucio muno. No ni ngwenda kumuririkania tondu ithuĩ tũrĩ agĩathĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ atũria. Nĩ ithuĩ tũtũragia wĩra ũyũ. And we need to get encouragement to give. Even in Thanksgiving, gũtirĩ mũndũ wothe wĩna biacara, andũ arĩa moĩ thiĩte kũhoera biacara ciao. Nĩ ndĩmeraga we na biacara mwĩtigithũkanie, we ndũkanage mũthenya wa gũcokia ngatho we na nyũmba yaku. Karũgamo ka mwaka tahana. Nĩ wanyita ũguo. Karũgamo ka mwaka ndũkanage mũthenya waku na family yaku wa gũcokia ngatho. Biacara yaku nayo tondu nĩ entity, nĩ wega kũmĩrehaga kĩgongona-inĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wayo. Praise the name of the Lord. Cino thiri ndĩramũhe iria itũmaga andũ mambarario na matungatĩrwo nĩ Ngai na monekanĩrwo na njĩra ciothe. Na mũndũ ta arĩa mararitaya, mũndũ aritaya mĩaka 40 arutĩte wĩra, nĩ agĩrĩire nĩ gũthondekerwo igongona rĩa gũcokia Ngai. Ĩni ti kũritaya ũguo. Hallelujah. Ndũngeithĩrie ũcio ũngĩ ũrore kana nĩ mũrita. Mũrore ũguo nũkamũrie ni noiga ũria mũndũ. Niĩ ndoiga mũrore. But it's always important. You know, rekei kĩgongona gĩkĩ tũgĩsaturate na mĩhothi mwĩhokeku ya icunjĩ cia 10, mĩhothi ya ngatho. Rekei tũrũagĩrĩre kĩgongona gĩkĩ kũrũgama tũgĩteithia Ngai witũ for accountability. Praise the name of the Lord. First fruits. Mĩro ya mbere. Ikwenda kwaria mũno maũndũ maingĩ mau. Be the Christian wherever you are, at home, at the place of work, in the community. Be a Christian. Na Mwathani arotũteithia na tũrathime na tũgererie njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma tuone kĩrathimo gĩake. Jina la Bwana litukuzwe. The name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Choka turirikane twina wĩra mũnene wĩ mbere itũ in the month of August. Twanjie kũhoera. Nĩ ithuĩ tũrahost this year Royal Presbytery Conference. Ĩgakorwo ĩ gũkũ, nĩ ithuĩ host. Na kĩgomano kĩu gĩkanjĩrĩria mweri 22 kĩrĩke mweri 24. Tondũ nĩ njũĩ nĩ tũkũbanga na athuri twĩrane nĩ atĩa. Focus ya kĩgomano kĩu mwaka ũyũ ĩ kũrĩ ciana na kũrĩ youth. That is the focus. Na nĩ tũrenda kũregera raini ĩyo mũno, nĩ tũrenda gũikara hau mũno. Na ciana nĩ ibangĩirwo mũthenya ũmwe wa conference. Tũnyitanĩte na Bible Society of Kenya. Koguo rĩrĩa tũrĩũrio tũ chip in, nĩ kũrĩ na registration. Na aim ya presbytery nĩ mwana wothe wĩtanĩtio na Royal Presbytery akinyĩrwo. Tondũ the Bible Society through what it calls Bible League nĩ maikuipaga ciana na Bible na t-shirt na certificate of participation na ma-expectagwo mwana arĩhĩrwo 500. Na target ya presbytery nĩ mwana wothe ndakahĩtũkĩrwo nĩ ũhoro ũrĩkũ? Nĩ ũhoro ũcio. So nĩ njũĩ athuri nĩ megũcira maheane direction, but keep that. Ũngĩrwo ĩtio 5 ndirona tongĩaga ma kũregister mwana waku, but the elders will give the direction
na youth aitũ nĩ tũgũkĩrwo what is happening, but over and above ĩrocio ngĩtũhoere kĩgomano gitũ. No twende kũgĩa na success na tũgĩa na ũhotani, na nĩ ithuĩ twĩ haha tũngĩnyita ũhoro ũcio na tũũhe riri, because nĩ ithuĩ tũgagĩkorwo tũkĩrĩ hosts, and the Lord, more details will come after many things are done. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Wĩno tũgwĩka o ta ũrĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo atuonereirie, ningĩ agĩtwatha, tũgekaga ũguo tũkĩmũririkanaga, tondũ we ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩoire mũgate, na arĩkia kũgatha Ngai na kũmũcokeria mũhera akĩwenyũra, na akiuga atĩrĩ, kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ithuothe tuge. Kĩndũ kĩega no thakame ĩyo ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu, watanie mwene kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, Jesũ akiuga, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. No thakame ĩna bata ĩyo ya mũkũri, noyo ĩngĩtũma marĩkia kũrĩa, no taguo ningĩ oire gĩkombe na akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩu kĩerũ kĩhingĩtio na ũndũ wa thakame yakwa, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra, na nĩgetha mũndirikanage. Ithuothe tuge. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, ĩkũiyũkia ngoro therio ĩyo rĩ.
kĩrĩkanĩro kĩu kĩerũ kĩhingĩtio thĩinĩ wa thakame yakwa. Jesu akiuga, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra, na nĩgetha mũndirikanage. Ithuothe tuge, igĩthambio na thakame marinwo nĩyo, kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Ĩkũiyũkia ngoro-inĩ, celebration ya mwĩrĩ wa Kristo ya mbere ĩrĩa ya celebratirwo nĩ Jesu Kristo. Amarora ũguo na akĩona kũrĩa maraikara o kũu, ameraga ma exercise ũkristiano, akĩmona matiĩhota matangĩthiĩ na thayũ wake, akĩmatambũrũkĩria moko make na akĩmera, thayũ wakwa nĩguo ndamũtigĩra. Equally, ona ithuĩ rekei tũririkane, we are living in a hostile world, na tũtarĩ na thayũ wa Kristo tũtiĩhota gũtoria. Nĩ ũndũ ũcio na inyuĩ, thayũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrogĩa na inyuĩ inyuothe mũgũka metha-inĩ ĩno, ona inyuĩ mũtarĩ mũrakinya ihinda rĩu rĩa kwamũkĩra nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Thayũ ũcio wa Jesu Kristo ũrotuĩka wanyu ona ihinda ta rĩrĩ. Ugani ameni. thirĩ wakwa wa mehia Jesu nĩandĩhĩire haumo tharaba-inĩ, na akĩhe muoyo mwerũ. Thirĩ wa mehia kwamũkĩra, na nĩ ũndũ wa order na decorum na gĩtĩo kĩu twaria ũhoro wakĩo. Haha he Elder wa ndini, there is the non-alcoholic one, the rest ikĩhana ũguo nĩ kawaida ũrĩa twĩkaga, na tũkwambĩrĩra on the farthest wings, tũkĩo ũguo tũrĩrĩkĩrĩria na the center wings. Koguo cool music, cool worship as we do that. Karibuni etere mũndũ agetanĩrĩra thagathaga mũhothi waku wa gĩathĩ nĩ ũndũ wa gũkĩheana. Pay bill is still in use. Kindly participate in it. Ona korwo ndĩkĩote oh
Mwathani nitoka mbere yaku miarahe umuthi tukiabereria ritwa riaku itheru na tugwicokeria ngatho Mwathani ni igongona riu twakorwo hamwe nayo na rio twacokia ngatho ni gukorwo uma hamwe na ithui ona ni ithuothe Mwathani twa participate reke tuike ria guturathima ria gutuongerera hinya na nigetha Mwathani tuhote gwathikira ona gutungata thiini wa ritwa ria Jesus Kristo tuhayo na twacokia ngatho. Amen. Amen. Turugamite oguo tutigaikare thi lakini Erodas kana ni ngwenda kumuririkania ati uria mwene inyuĩti inyuene ni undu inyue ni kugurwo mwagurirwo mugikirutirwo thogora munene tondu ucio ri maundu mothe ma mĩĩrĩ yanyu gocithagiai Ngai namo. Jesu oigire atĩrĩ wega wakwa nĩguo gũkũigana ũrĩa wa gũtorania we nĩ ngamwĩtĩkĩria aikare kana ikarĩre gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene hamwe naniĩ o ta ũrĩa niĩ naniĩ ndatoranirie na ngĩikaranĩra na awa gĩtĩ gĩake kĩa ũnene. Amen. Twambe tuikare thĩ kidogo. Mirango no ihingũrwo kidogo tondu ni tuthiĩte kũrĩkia. Harĩ ũndũ nda observe na no observe rũcinĩ na no wega gũkĩũgweta tondu mũthĩ tugire nĩ mũthenya wa Holy Communion nĩ tiguo ĩ no wega kũgweta maũndũ marĩa magĩrĩire kũrũngwo. Number 1 nĩ atĩ mũndũ wothe ũthiĩte kĩrathi na nĩwe wa gĩathĩ ndagĩrĩire kuoya gĩkombe mbere ya mũgate. I observed that several people ya gĩkombe agacoka agathiĩ gũcaria mũgate kũrĩ ũrĩa. Na rĩu no ndona mũbithi ũthiĩte kĩrathi nĩoĩ nĩ mũgate wambaga gwĩka atĩa
na tũrĩaga mũgate ũkamba kũũrĩa ti kuoya mũgate ũthiĩte gĩkombe-inĩ wĩtagwo atĩa kũthubanĩria. We don't do that. Na nĩ kũrĩ andũ amwe tũrĩcokia kĩrathi mathiĩ maikaranie na mũhunjia Patrick liturgy itũ yugĩte marĩkia gwĩka atĩa kũrĩa nĩguo ire mũ gĩkombe. That is our order. Na ndiũĩ akristiano aingĩ twĩ nao thikũ ici henya nĩ rĩa kĩ. Ndiũĩ kana nĩ stress mũndũ akoragwo nayo haha akĩũria riuma haha rĩ. Kindly let us be orderly. Thetiguoi, take your time. Athuri a kanitha tũrutĩtwo gũgweterera na nĩkĩo nginya mũndũ wa mũico tũtingiuma harĩa nginya mũndũ ũrĩa woya gĩkombe rĩa mũico aikare thĩ na agĩe na ihinda rĩa gũcokia ngatho nĩgetha tũcoke twamũkĩre ici indo haha. That is our order. Na kindly rekei tũthiĩ tũkĩririkanagia maũndũ marĩkũ maũndũ macio tondũ these are our traditions that holds us together. Na iria itumaga magongona maitũ magĩe na riri na magĩe na gũkenererwo na mũndũ akainũke mũrathime. Na Mwathani aroke mũrathima. That's an observation ĩrĩa ndagĩa nayo, but we thank God no wega gũthiĩ tũgĩkĩrũnganaga na tũkĩranaga. Ũngĩkorwo ndũnona ihinda rĩngĩ ndũkũbangĩte mũhothi mũgĩathĩ-inĩ mũndũ ndagirĩtio ona over the week kũheana indo ciake nĩ ũndũ wake wa igongona rĩu. So it's always open to do that. Koguo nĩ ngũcokeria mũtongoria wa gĩthomo atwĩre ahoithĩrie cai acoke rĩu tũkĩheane kĩrathimo kĩrĩa tũkĩheana. Thank you Mchungaji, ni hau tũkinyĩte. Tũkwenda kũina rwĩmbo number 386. Okay, reke tũhoere mũhothi nĩ tũkũina rwĩmbo rũu tũgĩcokia tũhoere cai nĩ tũkũina rwĩmbo rũu tũgĩcokia kĩrĩkanĩro verse 3. Rekei tũhoe. Jehova Ngai mwega na mũtugi, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũhete gĩa kũnyua na gĩa kũrĩa. Mũthamaki mwega, nĩ twakĩamũkĩra na ngatho. Ĩtĩkĩra gwĩtheria nĩgetha tũkĩrĩa Mwathani gĩtuĩke gĩa gũteithia mĩĩrĩ itũ na nĩgetha Ngai itũ ĩgĩe na hinya. Nĩ twahoya na twetĩkia nĩ waigua mahoya macio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ tũkwenda kũmwendithĩria wiki njega ya kĩrathimo ũrĩa twĩkaga. Turn to your neighbor mwĩre agĩe na wiki njega ya kĩrathimo na Ngai amũhe ũhotani, amũhe riri. It is always important to do that. Ngai wakwa nĩ ngegaga mũno kũrĩ Ngai oe wiki ũngĩmũrĩithia kũrĩa kwĩ nyeki nduru,
oe wiki ũngĩtũma mũhĩtũkĩre ona kũrĩa kwĩna ũgwati, oe wiki ũngĩhota kũmũninĩra kĩeha o gĩothe, oe wiki wĩna ũhoti wa kũrũgamia itu rĩa ũũru rĩtikamũkinyĩre. Moko-inĩ make mũrogĩa gĩkeno, moko-inĩ make mũrona ũhotani, moko-inĩ make mũrotugwo na ũtugi wa igũrũ. Rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha inyuothe mũtũũre mũmũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake Jesu Kristo mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ, kĩrathimo kĩa Ngai Mũriũ, kĩrathimo kĩa Ngai Roho Mũtheru, kĩrathimo kĩu kĩrotwarana na inyuĩ, kĩroikarania na inyuĩ mawĩra-inĩ manyu ma kwandĩkwo, ma biacara, ma mĩgũnda, ma mahiũ. Kĩrathimo kĩu kĩrotwarana na inyuĩ ng'endo-inĩ cianyu. Kĩrathimo kĩu kĩromũteithia gũtũũra mũkũranĩte atĩ inyuĩ nĩ mwagũrirwo na thogora mũnene. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai kĩrotũũrania na ithuĩ ta pare cia mũkũyũ na arĩa othe twĩtanĩtio nao. Kĩrathimo kĩu kĩroikarania na kanitha wake Kristo rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Amen. Amen. Thank you. Nitwarikia githomo gitu kia muthenya wa umuthi na niĩ ngũmũtongoragĩria rĩtwa nĩ Mwangi wa Ndegwa na Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Rĩu nĩgetha tũcokie kĩrĩkanĩro firstly tũkũina rwĩmbo rwa 386 iria njerũ na 298 iria ngũrũ. Hakuhe nawe Ngai, nĩ ng'ombe